Igoti rĩa Kajiado nĩ rĩrutire watho wa kũhingira rumande ekwĩrwo a njũragano ya Chantal Nzebi thikũ 7 makĩria rĩrĩ ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere. Itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio thutha wa ihoya rĩa mwena wa thitango makĩenda maheo thikũ makĩria cia ũthuthuria harĩ gũcokanĩrĩria ũira mũiganu. Rũhonge rwa ũthuthuria nĩ rũrĩkĩtie kũhithũkia raini ya thimũ ĩrĩa yatũmĩkaga gwĩtia nyina wa Chantal kĩmanjĩka gĩa ciringi 300,000 ĩrĩ na mũndũ ũkũrĩkanĩte ta Mũtindi, nayo raini ĩkoneka yandĩkithirio na gĩbandĩ kĩa Patrick Mũrĩithi wa Mbaire ũrĩa nĩ mwene nduka ya kwandĩkithia raini cia thimũ. Livingstone Makasha nake nĩ mũtwarithia wa bodaboda mwena wa Kitengera na anyitĩkanire na thimũ ĩrĩa yahũthĩkire, nake Francis Buthia akĩoneka nĩ gĩbandĩ gĩake kĩahũthĩkire kwandĩkithia raini ya thimũ. Maabithaa a ũthuthuria no marethana na mũtumia ũrĩa marĩ na Mũtindi hĩndĩ ya njũragano, gũkũ makĩhithũkia atĩ kwa ihinda rĩa mathaa 40 marĩa Chantal agĩtwo ahithĩtwo nyũmba-inĩ ya mũtumia ũcio. Together with the other related miscellaneous application E067, and then be detained at Kitengela police station. Cira wa aciana ũgathikĩrĩrio tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ, abithaa wa ũthuthuria Jeremiah Dubai akĩranĩra kurugucania guothe nginyagia ũira mũiganu wa gũthitanga othe arĩa mekuruhanirie na njũragano ĩyo wonekane. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.